Nĩ mĩtambo yamba kũrehe thĩna. Gwathia atia. Mĩtambo kũrehe thĩna. Ndatiga tukiaria, ndacoka oro Masande ndona gwakirwo. Yaki gathi na mbere. Nĩ mĩtambo yarehe gathĩna hanini. Rĩu nĩ ũrakĩmenya indo ici igĩthondeka. Ma mĩtambo moima site. Ndakwĩra. Mangetie na mwana nĩkĩ gũthiaga na mbere. Arabu rĩ, indo ici no macini. Twenda kwambia kũmaheni ithondeketwo na moko ma andũ. Ĩni. Ũrĩa ti kwĩragwo. Akĩrĩma. Ĩni. Thondeketwo na moko ma andũ. Moko ma andũ. Okay. So tukiuge ũhoro tuge atĩa tukiuga ũhoro. Tuge atĩrĩrĩ, nĩ tũkenetio mũno nĩ inyuĩ na tũgagĩcokia ngatho nyingĩ mũno makĩria tondũ onokorwo nĩ tũkinyĩte ihinda rĩa gũthama hinya witũ kana ũhoti witũ nĩ Ngai ũtũteithĩtie na agatũhotithia kũgerera andũ aya matwĩroragĩra agatũhe indo tũkahota kũruta wĩra wa Ngai na njĩra njega mũno nĩkĩo tuona tikĩmũtiga kĩenyenji onokorwo nĩ tũkũhĩngĩcĩtwo nĩ mĩtambo ĩno itũ tũtingĩmũtiga Ngai. Oi tũtingĩmũtiga kĩenyenji ũguo twathiĩ na nĩkĩo twacoka nĩgetha tuge bye na tũkĩmendithĩrie ũtukũ mwega. Nĩguo. Na yes tũkĩrĩkia tuge atĩrĩrĩ nĩ tũgathama most likely Thursday kana wiki ĩno ĩtanathira tondũ thitima nĩ igũgĩka ũrĩa na tũkiuge marathimwo mũno aria kiugo gĩa bata kũrĩ andũ aya makoretwo makĩrutĩra tũngĩahĩtia kũmatiga ũguo aria kiugo kĩmuoyo kĩngĩmateithia kana kiugo kĩngĩtũma mũndũ wĩrutĩire na njĩra nene igue gũcokia ngatho. Mbere nene nĩ kũmũcokeria ngatho na kwĩra Ngai nĩ thengiũ na ngera Ngai thengiũ tondũ nĩ gũkorwo nĩ atũhete arata bata ta eroreri aya maratwĩrorera. Niĩ ũndũ wa bata na ũrĩa ingiuga Ngai witũ amarathime na tũrĩa maririkanĩte na kĩrĩa mũndũ ararutĩte kana kĩrĩa akoretwo agĩtwo support nakĩo Ngai atuĩke wa gũkĩambararia na akĩongerere maita ngiri na ngiri nĩguo. Alright, so tukiuge Ngai nĩ mwĩhokeku. Pole Susan Mwangi twambire gũthiĩ tondũ inamenya nĩ kĩgwekanga mũciĩ-inĩ wifi yaumagara no rĩu tũkiuga no tũgũkiuga tũgũkĩmera nĩ thengio nĩ tondũ tũtingĩkĩmatigania ũguo nikũmũtiga ũguo ta ciana cia ngoriai nĩngũmũtigĩra mũteithia. Nĩ rwĩmbo rũrĩkũ wĩhira mũngĩina? Nĩ rwĩmbo wainaga ũkĩrie na barabara nĩkuona ũngĩ na karigũ agayaga atĩa na kĩrĩa gaira mũndũ ndangĩtunyũkithia. Amen. Rwĩmbo rũrĩa wanyumagĩrĩria naruo mũno hĩndĩ ĩyo. Rwĩmbo rũngĩ wendete rwa DK Karanja? Cikohe rwĩmbo igua akĩina ũguo tarĩu nginya agĩthambia indo. Ndĩugaca. Rũigua akĩina nginya agĩthambia indo akaigua nĩ aringithia kamwe na hau riko. Kana aretigĩra ndakerwo-inĩ. No ndũigua akĩringithia kamwe ũguo na hau ũguo. Rũngĩ. Tataru-inĩ rũrĩa ainaga tũwenda nĩ arega kũina. Niĩ rĩu ndingĩina niĩ hakwa. Karĩ rũrĩkũ? Ti rũrĩa rũinagwo nĩ rwa Diamond. Oi. Ainaga cia Diamond. Na rwa Avril. Avril. Nĩ Avril ũcio. Tata gweta rĩngĩ. Rĩu rwĩmbo rũrĩa rũu rũngĩ nyendete rĩ. Rwa Avril rugaga atĩa? Ti rwa ũcio. Rũu rwa Avril nĩ rũrĩkũ? Nikimuona. Na hĩndĩ ĩyo akoragwo agĩkũinĩra nĩ ũremirwo nĩ gwĩka introduction. Na rĩmwe nĩ ndĩmũinithagia. No rĩu nĩ kũmbona atĩrĩrĩ. Gũtũma ndiganĩrwo nĩ rwĩmbo rũrĩa ngwendaga. Tondũ rĩu nĩ ũthiaga kũmũinithia rĩ we wĩciagi nĩ ũrainĩrwo nĩgetha ũmũinithie. Na ũkamũinithia nĩkĩ na ti wega nĩ kũina. Niĩ we nĩwe ũkoragwo akĩina na niĩ nĩ kũ dance.
Nikuwa ningetika mwindi ningeno aseja teri ningeno koda nikimuona tunaweza dhani mimi ni chizi bas. Sasa iko hiyo na iko namna hiyo. Nero koroge ate nikimuona unaweza dhani mimi ni ina rwimbo tiga kwaria ndaigua nie ndio ndacokera unaweza dhani mimi ni chizi. Okay, bye we heru bongo ndakuina no sawa eru rungi ukunjurite ni rwa DK Karanja na muthuri ucio ni wa fatama muno ne atuheire PA hindi ya igongona mapiu atuheire free of charge ni ndimuonaga maita maingi muno na ndamuona kuhetuka tu njiraga Ngai o ciugo cia thayu iguru rigi muturira muthuri ucio tondu ona aya eroreri me haha kuri maita maingi ona ngiraga ngaumira na haha kana ona ringi njikarite haha ngiroragĩra ndarora uria njikarite na uria kuri na maria ndireciria maundu mega ndirona njiguaga kwira Ngai tu ciugo cia thayu iguru rigi miturire yao tondu ni andu a bata. All right. So thank you so much na mugithama Ngai akimwe thayu na gikeno thiini wa muci uria mweru na nijui tugakingira live tugithama nigetha makione the homecoming car we gwetwo andu the incoming. Anyway, so thank you so much and God bless you. Barikiwe sana. Bye.